Muthenya wa umuthi na muthenya wa Jumamothi tariki 16 mweri wa Januari mwaka wa 2021 ngehokana wa tinda wega muthenya wa umuthi ari muthenya uria ainge maugaga ni super sato tondu ainge aitu niguo makoragwo makihuruka no ithue hamwe na timu itu ya Kameme TV twatinda tugikumathira maria mothe matinda makihanika kona ciothe cia bururi wa Kenya oro ndumwe na mihaka-ine nigetha tukumenyithie uria wothe gwatinda muthenya wa umuthi ukiri mwega brenda ya jitikiria tu twambe twambiririe na matemo ma mohoro. Ituria kieha kugumira itura ria Karura kaunti-ini ya Kiambu hingo ya igongona ria kugira uhoro andu ana nyumba emwe aria meriga kuragwo mari mucii kwao. Mutongoria wa ODM Raila Odinga gukirira kampeini cia hustlers na iria ikoretwo igitwarithio na mbere ni munyinyi wa President William Ruto. Raila akiuga ni irahingisha muingi. Minister wa githomo Professor George Magoha kuga mehariria magwikwo kwa igeranio cia gibũrũri ni marikite akiuga ati ona arutwo ni monanitie kwihariria. Murarei wa Kameme TV mwathiriri na njira ya ciiko hoina wa muthenya wa muthi uria tugukorwo tugiteithania nake tagwo wagaki wa muthoni nie na nie thiku ciothe icenjagia njitagwo Kuria wa Gichimu ni ngwiraga nie ni muigi wa rekodi ya kuraga muruthi muku na gukama njogu na ningi no ngumenyithie ati njira citu cia kwaraniria ni cia hingurwo Kameme TV Kenya Facebook rondo mwe na njira iria ingi no tukorwo tukiaraniria weekend yaku ihana atia. Tukeba riu twambiririe na mohoro maitu ni ati bunge ya Senate riu ni bangite mubango wa kwaraniria na thirikari nene niguo gutigirira kigina kiria gibatie guthie county-ini ni giatumwo kuo. Speaker wa bunge no uria wekaine ta Ken Lusaka no heanite uhoro uyu akiuga ati ni marikitie kwamukira mateta kuma kuri thirikari cia county megie gucerithirio na uguo motungata makaruga makuria county-ini. Hamwe na uguo Lusaka ningi ni oritie magavana kuhuthira kigina kiria gikuheanwo na njira yagiriire makiria na njira ya kwamba kuhe uritu motungata maria marahutia muingi na njira imwe kwa imwe. Vile magovernors wamelia sana, itakuwa jukumu langu nikiwa speaker wa Senate nikirudi Nairobi kuanzia siku ya Jumatatu tuanze kuengage treasury kuhakikisha kwamba pesa hizi zinakuja katika counties kama hazijakuja, kwa sababu vile tunaona mambo yakiendelea kama pesa haziwezi kuingia kwa muda unaofaa inamaanisha kwamba miradi mingi itakwama. Kwa hivyo nataka tu kuhimiza na kusisitiza kwamba tuhakikishe kwamba hizi pesa zimekuja kwa counties kwa muda unaofaa, na pia zikifika priorities vile tumesema zipewe priorities ambayo ina affect wananchi. Kama vile tumesema nimesema leo mambo ya health hasa, let us invest more in our health sector, to invest pia kwa small enterprises ambayo itasaidia hasa vijana, kwa sababu naona wakati tumekuwa na COVID vijana wengi wamepoteza kazi, wako nyumbani. Kwa hivyo let us target especially the youth na zile projects ambazo zitasaidia mwananchi aweze kuamka tena. Tugitigana na icio thukuru nyingi cia andu kiumbe riu ni ciremetwo gucokereria mihango ya mathomo ona thengia wa thirikari kwanirira thukuru ciothe guku bururi-ini cikorwo cikihingurwo ciumia igiri hituku. O ni kurumirira thukuru ici kugumirwo ni mahinda maritu ma wagi wa kigina na o ni thutha wa bururi kugumirwo ni king'uki gia COVID-19 kuria mathukuru maya mahingire mirango yao na ningi makiria ma mieri kenda niguo makoretwo mahingite. Riu imwe cia thukuru ici ni cicenjetie na gutuika nyumba cia kuhurira biashara citigani niguo ene gukorwo magitiria mahinda maya maritu. Gathoni wa Ng'ang'a na riboti ino makiria. Ene thukuru cia andu kiumbe no gukaya marakaya thutha wa gwikora haceke kurumirira kugumirwo ni mahinda maritu ma wagi wa kigina ya gutwarithia mihango ya mathomo na mbere thutha wa bururi kugumirwo ni king'uki gia COVID-19. Riu thukuru ici igetigwo itari na wiki otiga gucenjia uthio wacio na gutuo nyumba cia kuhurira biashara guko imwe ciacio ikihinga mirango yayo kaimana ona thengia wa mihango ya mathomo gukorwo igitwarithio na mbere thutha wa thukuru kuhingurwo guothe bururi-ini tariki 4 mweri-ini uyu. Angikorwo he maundu maritu ringi thini wa kurani thukuru ici cia private
kwa magoti manyihanyihio nigetha cukuru ithi na mbere tondu thukuru cia private ni iteithagiriria thirikari muno. Kwa ihinda rĩa makĩria ma mĩeri 9 ĩrĩa mathukuru maya mahingirwo bũrũri-inĩ thutha wa kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19, thukuru ici cia andũ kĩũmbe nĩ ciremetwo gwĩtiria kuona ciĩrĩgagĩrĩra kũrĩha mũcara wa arutani hamwe na gũtwarithia mĩhang'o ya mathomo na mbere kũhĩtũkĩra bithi ĩrĩa ĩrĩhagwo nĩ arutwo. Urona mwene thukuru niwe uregũgũma na maundu mothe. Hamwe na thukuru cia andũ kĩũmbe iria icenjetie mĩhang'o ya mathomo na gũtuo nyũmba cia kũhũrĩra biacara nĩ thukuru wa mũthingi wa Castamil ũrĩa ũrĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Roysambu kaunti-inĩ ya Nairobi na ũrĩa urakoretwo ũgĩtwarithia mĩhang'o ya mathomo kwa ihinda rĩa mĩaka 21. Rĩu ĩno tondũ nĩ biacara njerũ na nyũmba ici ikĩrĩ oho tũtigĩcitiga ũguo nĩ igũgĩthũka. Twakĩona kabatarĩ andũ a gũkombora mambĩrĩrie akorwo nĩ matuka mawabici na nĩ twĩna andũ already mambĩrĩrie kuga nĩ mekwenda nyũmba na amwe nĩ makuĩte nyũmba ici. Kũringana na mũrutani mũnene wa thukuru ũyũ Kimani Njoroge nĩ ugĩte thukuru ũyũ wambĩrĩirie kũgũmĩrwo nĩ mathĩna kondorita na kũremwo kwĩrũgamia thutha wa kũgũmĩrwo nĩ kĩng'ũki gĩa COVID-19. Ona thengia wa thirikari kũruta rĩtana rĩa thukuru ciothe ihingũrwo guothe bũrũri-inĩ, Kimani nĩ augĩte matirĩ na ũhoti wa kũrũmĩrĩra na kũgathĩka mawatho mothe ma COVID-19 ma gũthingata ũraihu wa mita 1.5 kũrĩ arutwo othe kuona marĩ na handũ hakunderu, akiuga rĩu nĩ ekuona umithio thutha wa kuona akombori a biacara cia imwe cia irathi iria acituĩte nyũmba cia kũhũrĩra biacara. Ndĩ mũhũri wa biacara ingĩona rĩu maũndũ marĩa marendekana thĩinĩ wa CBC maũndũ marĩa marendekana nĩ ũndũ wa kũndiũ na mũrimũ wa COVID nĩ mahũthahũtha, no njoke rĩngĩ nyambĩrĩrie cukuru. Mwena-inĩ wa Thika maũndũ no ta maya gũkũ mũikarĩri gĩtĩ wa ngwatanĩro ya mathukuru ma andũ kĩũmbe Mary Kĩrĩka akiuga nĩ ũndũ wa kĩeha kuona mathukuru maya makĩhingwo gũkũ kĩhĩri kĩa arutani na aruti a wĩra mathukuru-inĩ maya magĩte mawĩra mao na gũtigwo matarĩ na wĩki. Mũririkanie arimũ aitũ tũtihotire kũmarĩha tondũ tikĩrĩ mũndũ ũkoragwo igĩte mbeca kando tondu tũrĩhagia tũbeca twa sustainability. Ene thukuru ici nĩ maugĩte matiakinyĩirwo nĩ ciringi bilioni 7 mbeca cia ngombo iria thirikari yaugĩte nĩ kũrekereria thukuru-inĩ cia andũ kĩũmbe nĩguo gwĩtiria mahinda maritũ na kũrehe ũthii wa na mbere mathukuru-inĩ maya. No tũhoe thirikari magĩciria ũhoro wa kũ-revive mathukuru ma public, nĩ maririkane private schools, nĩ tondũ ciana ici nĩ cia Kenya na ciana ici nĩ cia taxpayers. Ũndũ ũyũ rĩu ũgĩcũngĩrĩria kũhingwo gwa thukuru ici na gũtiga aciari magĩthagathagio na mĩhang'o ya gwethera ciana ciao thukuru kũndũ kũngĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Kĩng'ũki gĩa COVID-19 nĩ kĩragĩtindĩkĩte nginya mathukuru na njĩra nene. Thirikari ndĩgũthiĩ na mbere na kwĩrorera ciana cia airĩtu cikĩhahamwo nĩ maithe mao ona kana andũ a bamĩrĩ thĩinĩ wa gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kandara kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a. Kamanda wa borithi mwena ũyũ wa Kandara Catherine Ringera no oheanĩte mũkana ũyũ akiuga atĩ andũ arĩa marĩnyitĩkanaga nĩ marĩtacũkagĩrio makinya mahiũ ma kĩwatho. Ihinda-inĩ rĩu Ringera nĩ orĩtie mũingĩ kwaga kũhithĩrĩra ciĩko ta ici rĩrĩa cieyumĩria, akiuga gĩkĩ nĩ kĩmwe kĩa iremithia iria cingĩgirĩrĩria mbara ĩno kũgĩa na umithio. Kwa hiyo Kuria kagera metha-inĩ agutha wake akirio ecajiro ũhoro wĩgiĩ school fees nĩ ũmwe thĩinĩ wa mĩtũrĩre ũrĩa ũkoragwo ũkĩgia mũciari mũno. Ndũngĩona toro rĩrĩa mwana e hau mũciĩ, ndũngĩona toro rĩrĩa kwĩna thĩna wa thukuru. No gĩkeno nĩ atĩ nĩ tũraikarĩte na ciana icio ihinda inene mũno rĩa mĩeri 9 ĩrĩa tũtarĩ tũikara nacio na ũndũ ũtarĩ woneka ũguo bũrũri-inĩ. Koguo rĩrĩa iratuĩkire icoke iracokire rĩrĩa mũciari kana mũndũ wothe mũhatĩrĩrĩku mũno. Tũkire tondũ mũhecimiwa witũ nĩ aiguĩte kĩrĩro gitũ na agetĩkĩra kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ, agetĩkĩra gũtũhe basarĩ nĩgetha ciana citũ ithiĩ na mbere na gũthoma. Mahinda ma COVID nĩ kũrarĩ kũritũ tondũ kũrarĩ na mũrimũ, ciana nĩ cioima thukuru na nĩ cioka
cioka ciakora kwina mbura nene muno riu njui indo iria twahandite ni ciathiete na mai riu ni kuhacu kiria ona nona ngihoya thirikari yongerere nigetha tuhote gugithomithia ciana tondu nicio thamaki ya rucio na mwaka uyu tukiongererwo kambasari tukihote guthie na mbere guthomithia ciana tondu mundu arakorwo na ciana ringi umwe eri atatu na basari kanyiha ni ndarikia kuneana basari milioni 12 na magana manana milioni 12 na magana manana ndahe ciana cia secondary cia guku cia day ciana 1,000 na magana mana na secondary cia boarding guku Kandara na nja ya Kandara tondu ciana no cito 1,000 na magana 3 ndacoka ndaheana ciana cia university ciana kindu magana 3 ara matigarite na ni ndaheana ciana 100 ria 10 ciana cia special children na cio colleges mid colleges ciana magana meri uguo. Mwendo wa Kameme TV kuma riboti yo kuma kure mwena wa Kandara niyo ngwenda guikiria nayo no itanaikiria njokeria gatho nywe muranyandikira kuhitukira njira citiganite ta kuria Facebook ni ndrona John Ngugi John Kamunyu urajira we theinie ninge Jane Kenothia urajira tuned kuma 87 Richard Irogo urajira we Dubai Egio Philip Kamawa Zimamani kwega Regina Mukorogo kuma Elementaita Nakuru County na John Munyekina aigithie na mbere na kujira uratwirorera we mwena uri ku weekend tutukoragwo na maundu maingi no kujira weekend yaku ihana atia na we mwena uri ku wa bururi wa Kenya tabete ikirio ro hanini ni ndiracokereria hinda ritari kunene. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Dawa ni ya mede viroboto funza na pia kuguni tunauza hapa. Hello? Hello sir? Huyu si Alusa? Sir? Hebu ngoja kidogo. Hebu simamisha hapo mbele. Unasema? I am John from Safaricom. Now we've noted your line is registered ×2. Sasa ili tuhakikishe line ni yako, nipe ID number, date of birth na pin yako. Okay. So ID ni 20445 Safaricom. Si waitishi mtu pin. Nitafunga ile line yako usiponipa maelezo. We, John, usinicheze by the way. Tulijichanua kitambo. Sasa, mimi ni Zuri kutoka Safaricom na niko hapa kukuchanua. Kaa macho. Safaricom upiga kutoka 0722 000 pekee. Ukipigiwa na namba nyingine, usipeane maelezo yako ya kibinafsi. Tuma namba ya mkora kwa 333 ili Safaricom ichukue hatua. Jichanue and take control. Wenda kugura mugunda mwega na thogora mwega uka Ginland Housing Development Company areruma kureheire migunda ya Kirima Mbogo na ya Athi na Juja Farm. Mugunda wa Kirima Mbogo we kilomita 25 kuma Thika Town na we area ya 14 Falls. Broti ni cia 8 acre na thogora ni kuma 150 nginya 250. Na cio broti cia Juja Farm ni cia muigana wa 40/90 na thogora ni 250, 220 na 270. Ginland ni manyitanite na Equity Bank ukuhotithia kuriha broti yaku kahora. Wanafatara kuiga deposit ya 50, balance ureke kwambiriria ciringi 11 o mweri kana 2,740 o kiumia gwa kahinda ka mwaka umwe. Wihike tarau Ginland mena ofa ya gwitiraguria mbere 1,000 ya mahiga broti ni ciao. Migunda ino yothe ina title deed. Thimu ni 0742 819 000 kana 0724 252 828 kana macera wafishine cio Meridian Petrol Station Githurai 44 barabara-ini ya Kamete Road. Ginland Housing Development Company Limited, where plots are affordable.
Thirikari ya Kirinyaga nĩ ĩramenyithia aciari othe arĩa maiyũrĩtie fomu cia basarĩ na makĩhĩtũkio nĩ kamĩtĩ atĩ gavana wanyu Ani Waigũrũ nĩ arugũrĩtie ũheani wa ceki cia basarĩ cia mũigana wa mirioni 90. Basarĩ ici igatwarĩrwo aciari thĩinĩ wa wodi ciothe 20 gũgĩthingatwo mĩtaratara ya kũrigĩrĩria COVID-19. Ningĩ thirikari ya kaunti ya Kirinyaga nĩ yamũrĩte maski 140 cia kũheanwo kwĩ arutwo nĩguo kũmarigĩrĩria mũrimũ wa COVID-19. Thirikari ya kaunti nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũgacĩrithia gĩthomo gĩa ciana citũ. Ngai arathime Kirinyaga, Kirinyaga Rising. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. Ndakũnyita ũgeni oro rĩngĩ na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ gũkũ gwa Karavation wendete ya Kameme TV. We mwena ũrĩkũ mũrata witũ? Tũthiĩ na mbere na mohoro maitũ na nĩ atĩ mũthenya wa ũmũthĩ kĩhĩtahĩtano kĩa haũrũ ahotani kenda nĩo matugirwo na fikifiki mũthemba wa TVS rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ahotani ya kenda maumĩte ituri citiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ na matinahitha gĩkeno kĩao makĩamũkĩra fikifiki ici. Kĩhĩtahĩtano gĩkĩ ũririkane no kĩrathiĩ na mbere na ahotani angĩ nĩ magatugwo mũthĩ wa Jumamothi kiumia gĩkĩ kĩngĩ twerekeire. Muthenya wa ũmũthĩ aya marugamĩte haha ni successful bidder anduthi muthemba wa TVS na twĩna my sister wĩ haha anjĩrire gũtirĩ kĩndũ kĩmũheaga stress. My sister, yes, ũtũũre ũguo. Amen. Yes, rĩu nduthi nĩ yaku. Ũnjĩrire waruta wĩra ũrĩkũ nayo? Nĩ ni ndĩkuaga. Nĩ ũrĩkuaga. Nĩ nayo ũkĩrĩ mũndũ na ũgakuaga family gaku. Nĩguo. Githĩ tiguo? Ithuĩ twamĩrathimithia ĩrute wĩra mwega na ũtonga biũ mwaka ũyũ ona mbika buogĩ. Amen. Amen. Njĩtagwo Jane Waceke. Waceke rĩu video ũrekĩrire rĩkũ? 795. 795. Aka nĩ gacucu gaku. Na you are daughter. Na my daughter tumĩte Naivasha. Tumĩte Naivasha. Nĩona maandũ ũkĩmwĩra atĩa? Nĩ kĩrathimo na ndere na congratulations. Njĩtagwo George Njoroge. Ĩno nĩ ũrĩrutaga wĩra ũrĩkũ nayo? Ndĩruta wĩra wa kũhunjia. Wĩra wa kũhunjia ũnjĩrire atĩ kanitha yaku nĩ rĩ? Nĩ ĩrĩa tahothagwo. Naruta njĩga 10. Na ndĩrĩ pastor na ndĩrĩ mũthuri wa kanitha. Andũ othe nĩ ahoia muoyo. Haũrũ iko chonjo na muendelee. Chonjo ĩyo ĩgũcenjia mũtũrĩre wa andũ acio tondũ atĩ mũtumia ũyũ arathiaga na nduthi na mũithikiri. Ndirathiaga na mũithikiri kũrũria thwiti. Rĩu ĩno nĩ ũgũtwarithia. Rĩu ĩno nĩ ngwĩruta ndĩrakenda mũndĩhĩre nĩgetha ndĩrute. Ĩyo nĩ tũrakũrĩhĩra. Kabisa. Nayo. Ona korwo nĩ ũmũthĩ nĩguo ngwendaga nyinũke ndĩna license. Twĩna green grocer na ndĩrĩ ngoro na nduka. Na kilomita iria thiaga na nduthi yene rĩu ndona ndĩthiaga na yakwa. Ũcio nĩ wegena nĩwe tũgũtũrĩra. Koguo nĩ ĩgũcenjia mũtũrĩre wanyu. Kabisa. Nĩ kũndeithia tondũ ta wĩra wa thoko, ĩkũndeithia kũgĩra indo cia thoko, ngoka ngendia. Koguo rĩu haũrũ nĩ ĩgũtwarĩte ikinya rĩmwe mbere mũno na mwaka mwerũ. Tũthiĩ mwena ũyũ ũngĩ. My sister. Poa. Rosemary Wanjiru. Wewe unafanya kazi gani? Nasoma. Wewe ni mwanafunzi? Hii nduthi itafanya kazi gani? Nitaanzisha biashara. Alright. Kwa biashara na nduthi yake na gwĩciria nĩ areharĩirie nginya ona pick up. Wagĩthoma Jesu nĩ mũrĩithi? Wa ng'ondu ciake. Rĩu wĩtagwo ũũ? Njĩtagwo Sami Njoroge. Ĩno ĩgũgũteithia atĩa kana ĩgũcenjia mũtũrĩre waku? Rĩu ĩno ĩgũcenjia mũtũrĩre wakwa tondũ ndĩrathiaga kĩbarũa na rĩu nĩyo ndĩkuaga nayo boda boda. Koguo mũtũrĩre waku rĩu wĩ ikinya rĩmwe mbere. Ndĩ ikinya igĩma mbere. Wai gũkũ nĩ kwa how low can you go? Ũguo nĩguo gũikaire na ndĩrenda rĩu tũmenye ũndũ ũcio ũngĩ andũ acio angĩ twĩna mwarĩ maithe witũ. Ũhoro waku? Mwega. Mbĩ yaku ĩha? Harĩa hithĩte. Harĩa rũgĩte mbĩ yaku? Mbĩ ũka. Nĩ andũ aingĩ mũno mabindĩte na matituĩkĩte successful bidder. So this is just a sign atĩ Ngai areka maũndũ mega. Githĩ tiguo? Nĩguo. So are you proud of this? Yes, I'm very proud of it. Mũkũruta wĩra ũrĩkũ nayo? Ĩno no ithuĩ tũrĩhũthĩraga. Yeah. Nĩ ũndũ wa transport ũguo mũgekuga. Yes. Ĩni? Rĩu how low can you go? Ndĩrenda ũingĩre thĩinĩ wa M-Pesa paybill number 77892 account name wĩkĩre rĩtwa wĩkĩre namba yaku bid yaku ucoke wĩkĩre ciringi 20. How low iko chonjo? Aya cio etagwo Manyarĩ mũndũ ũrĩa mũkuhĩ mũno gũkũ kwa Media Max
na ona no ihotanira kiumia giki kingitwerekeire koguo ikirira kio hau tugithie na mbere tuthie kuria kaunti-ini ya Kiambu riboti-ini ya kihana iria irakoretwo ikiringa nyumba cia mohoro na njira nene na andu ana a family imwe aria meriga kuragwo na njira ya unyamu kuria itura-ini ria Kagongo karura ka murimo kaunti-ini ya Kiambu ni mahurukirio muthenya wa umuthi. Nicholas Njoroge mutumia wake Anu Wanjiko na mwana wao wa kihingada Christian Njega ni amwe na orodo na Maxwell Njega mahurukirio mucii kwao itura-ini ria Kagongo igongona riria rihumbirwo ni kiha kinene orodo umwe na maithori. Riboti yo tugukorwo tugikurehera ihinda ritari kunene ya kirikirira nigetha ukione uria maundu magitinda ku mwena wa Kiambu. Ni riboti irari na kiha kinene muno na giko giki gikirikana gwikwo ni mwanake o wa family iyo. Remorero wa Kameme TV tumurike riboti ingi na tugukorwo tukigira thiini wa uteti na ndirakimenyithio ati kuri na andu marakinyandikira nenda-ini tukorwo tukimenya nia mari miena itiganite ya bururi wa Kenya maratwirorera gwiraga weekend ndikoragwo na maundu maingi we ukanjira wi kunga gutambura tugathie tuthiite Mere Ndaro uranjira wi thiini John Manyeki watching from Gituri village Mukangu Kiharu. Thank you kuma kuria Kiharu mwena wa Murang'a. Mwari wa Mureho mwari wa Mureho thiini Karo Cubs. Thank you kuma Karen na Munyaga wa Shamata watching. Shamata ni kuria gwito gwiraga Nyandaro. Ninge thank you Sara Mugai twi hamwe muno mitambo-ini Redia Thobe uranjira thiini Miriam Njuguna ona ni urerora Kameme ga TV. Joseph Maina kuma Kiandu Tuthika ukakiuga ni Kameme Kararia. Joseph Muturi wa Kiamatheri uragwa Thika Ofafa Estate Community Hawashiko niho uragitwirorera. Regina wa Mukorogo yaku ni nguthomete na ningi ndakiona no muragithii na mbere na kunyandikira na njira ya uingi uko gwa Kameme TV. Watani wa Rwamburi kwero atia Njega wa Kigoco rundu mwe mwora wa Manchester gura wa Thika ni kwega rundu mwe na Alex wa Jamii Bishori aria magitwandikagira nitukenaga muno tariu wathi haria ha Facebook ya Kameme TV ukarike page iyo ukarike ya Gichimu Joseph ningi ugatwandikira ugatwira nie ndikona na kona ni kwendra mwirorera hwaini wa muthenya wa umuthi na ithwe tukamenya tutire oika guku wa Kameme TV. Murero wa Kameme TV riu ndiramenyithio ati tukwamba undu wa mahinda twambe tuingire iharo-ini hanini chamo niguo kwenda na uria ungi wa studio nigetha tukimenye uria maundu maragithie na mbere nigukumenyithitie hau kabere tugukorwo tugikurehera riboti ya karura kuria family ya andu atano makorirwo makiuragwo na ngithurima ndumiriri cianyu andu ni magikoretwo makiona thina muno. Riboti iyo ni iria tugukurite ni ati andu ana family imwe meriga kuragwo na njira ya unyamu itura-ini ria Kagongo karura ka murimo kaunti-ini ya Kiambu na mahurukirio muthenya wa umuthi. Nicholas Njoroge mutumia wake Anu Wanjiko mwana wa kihingada Christian Njega hamwe na Maxwell Njega mahurukirio mucii kwao itura-ini ria Kagongo igongona riria rihumbirwo ni kiha kinene na maithori. Wirorere riboti ino. Thaa ithano cia rucini mĩĩrĩ ya ana aya yakinyio kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Wagunyo itũũra-inĩ rĩa Kagongo Karura kaunti ya Kiambu kũrĩa igongona rĩa mathiko rĩgũtabanagĩrio na kũgucĩrĩria magana ma Akenya na mũtaratara mathandũkũ marĩa megũkuĩte mĩĩrĩ magĩbangwo wega. Matongoretio ni Nicholas Njoroge mutumia wake Ann Wanjiko mwana wao wa kihingada Christian Njega na Maxwell Njega uria uraikaraga na family ino.
Rugano rwao rugithomwo na mutaratara o ta uyu ona gutuika rutinatariria uria ana aya hamwe na muruti wao wa wira James Kinyanjui matunganire na gikuo kiao tariki 5 mweri uyu mwikuirwo wa ngerweno ari murio wa Njoroge Lawrence Waruge uria riu uri moko-ini ma maabitha a borithi. Mwendwa ni acemanirie na mwendwa wake Nicholas Waruge mwaka wa 1996 na magicoka makihikania na mutugo wa Ugikuyu mwaka-ini wa 1997. Ni atanaheirwo na ciana nacio ni Lawrence Waruge, Joyce Jerry, Grace Karagi na Christian Jega. Maithori matina hithika riria ndumiriri ya ari eri a Njoroge aria ni Joyce Jerry na Grace Karagi iguthomagwo kuria magathiriirie kio wendo munene na ngwataniro ya mwanya iria marari nayo na aciari na ario a nyina. I cannot take away the love I have for you. Neither can I take away the memories and the lessons I have learned. I will carry you and your memories. Even as we hurt and as we go through this dark crowd, we know that our God in heaven is with us. He will shine His light upon us, and one day we will have a reason to smile again. Matongoretio ni gavana wa kaunti ya Kiambu James Nyoro atongoria aria megwikinyiti igongona-ini riri ni macakaite hamwe na family no kuria mubunge wa Kiamba Paul Koinange akinyirie ndumiriri ya macakaya kuma kuri mutongoria wa bururi. Grace na Joyce ambao wamewachwa na wale wengine, naomba Mungu awape nguvu ili muweze kuendelea. Hari utugi wa magegania wa muthemba uriku ungituma ati wonete ni gikuo kiragukora na wi muciari na ringi gia gukora na umwe waria wendete na ati ndungia guoko umuringi. His Excellency the President has asked me to inform you that his heart and prayers are with you at this time of great sorrow following murders of your loved ones. Na mbere ya kuhurukia miri ya ana aya mucii kwao, manathi aria mararutithanagia wira hamwe na Wanjiko matabania igongona ria mwanya othe magiakia micuma ta njira ya kuonania unyitaniri wao na wendo uria marari naguo kuri umwe wao. Kuma kiharo-ini kia Wagunyu emwe kwa emwe nginyagia mucii kwa Njoroge kuria ana aya mahurukirio igongona riri rigitabanio no andu a nyumba tu. Thutha wa kuhurukio kwa andu ana a family ya Waruge muthenya wa umuthi, ikinya iritu ni kuri aria matigwo ciana ciake igiri ikitanyo kwambiriria muturire ungi mweru matamenyerete mwihoko ari ni mekuhota guthi na mbere. Handu-ini ha Kameme TV kuma itura ria Karura kaunti ya Kiambu, yetagwo Ngina wa Waduru. Riboti ya kieha muno makiria ukiririkana ni andu a family mwe othe makihurukio muthenya wa umuthi kuri aria matigwo tugakimendera Ngai amanyitirire. Ihinda-ini riri Ruriro wa Kameme TV, munyinyi wa mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto kwa itena ria mbere riu ni ahithuritie gukorwo arikitie kwiyeherania na kiama kia Jubilee na mihango yakio kaimana, akiuga ati aria makoretwo magitereba kiama giki kia Jubilee makoretwo magithutukania muingi uria ni mugaru na kioneki kiria mari nakio hingo ya kumba kiama giki kia Jubilee. Ruto aritio ari kuria kaunti-ini ya Kajiado riria aruna ake nao mokireire kwihitithio kwa Ann Kananu ta munyinyi wa gavana wa Nairobi muthenya waira makiuga ni mugaru na watho. Mwena-ini wake mutongoria wa ODM Raila Odinga ni athiete na mbere na kuhurira ndebe report ya BBI mucemanio-ini na atongoria atumia guku mucii munene wa Nairobi. Thutha wa ngucanio ya ihinda iraya kiama-ini kia Jubilee na kuria nginya agiririo gucoka gwikinyia wabici-ini cia kiama kiu, munini wa mutongoria wa bururi na uria nowe munini wa mutongoria kiama-ini kia Jubilee William Ruto ni ahithuritie gukorwo arikitie kwiyeherania na Jubilee, akigweta ciiko cia ica ikuhi kiama-ini kiu ta cia guthutukania atongoria undu uria ni mugaru na kioneki kiria mari nakio hindi ya kumba Jubilee. Hii Kenya tutaibadilisha. Kuna watu ambao hawataki Kenya ibadilike. Ukiona mtu anasema ni ya muhimu kubadilisha katiba
ili vyeo ipatikane, badala ya Big 4 ili nafasi ya kazi ya vijana ipatikane, ujue huyo mtu ana njama ya kutuweka katika hali ya umaskini milele. Ruto uria warĩtio kaunti-inĩ ya Kajiado athiĩte na mbere gũtetera kambĩini ciake ciĩgiĩ kũhũra njeki a Kenya gĩkĩro gĩa thĩ nĩguo gwĩkũria kĩwonjoria, ũndũ ũrĩa ũthiĩte na mbere gũkĩrĩrwo na njĩra nene na mũtongoria wa ODM Raila Odinga hĩndĩ ya igongona ngũrani gũkũ Nairobi. Priority ni kubadilisha katiba ili tupate kazi ya prime minister na wabunge wengine, ama priority ni Big 4 ambayo itakupatia wewe kazi milioni 2? Nyenye muniambie, priority ni Big 4 ama kubadilisha katiba? Si ni Big 4? Kwa sababu hii Big 4 kupitia housing tungekuwa na kazi milioni 2 ya mahasla. Lakini tunaambiwa that is not priority. Ati priority ni kubadilisha katiba tuwe na cheo ya prime minister. Wengine nakuja kusema tu ati angalieni mambo ya mtu mdogo, ati mtu wa mboga, ati mtu wa mkokoteni, ati mtu wa wheelbarrow, lakini hiyo ni maneno tupu, dumukaya. Mwena-inĩ wa Waru nake Ruto nĩ mokĩrĩire kwĩhĩtithio kwa Anne Kananu ta mũnini wa gavana wa kaunti ya Nairobi mũthenya wa ira, makiuga ũndũ ũcio nĩ mũgarũ na watho gũkũ mokĩrĩire President Kenyatta na gwĩtĩkĩria ũndũ ũcio ũhanĩke. This country has gone to dogs. The constitutional order of this nation has been shredded into pieces because of the compromise of something called handshake. And Raila Odinga is the biggest culprit, the enabler of bad manners in Jubilee administration. Sababu kama Nairobi peke yake huwezi fuata katiba. You want to do everything extra constitutional, extra judicial, na unataka kutuambia unataka ubadilishe katiba. Kwanza jifunze tabia ya kufuata katiba iliyoko. Hatuwezi kulete mageuzi ya kikatiba kupitia BBI, na sasa hivi kabla ya BBI tunavunja sheria na katiba. Gũkũ Nairobi. Ũrĩa wa Kameme TV riboti ĩyo tũgũkorwo tũkĩmĩamũkĩra wega mathaa-inĩ maitũ ma thaa 3 mũtambũrũko-inĩ wa mohoro tũgũkorwo nawe niĩ ndithiĩte kũndũ ngwamba thiĩ hũre maraundi gũkũ kwa Media Max njokererie thaa 3 nĩgetha tũkorwo tũgĩkũrehera mũtambũrũko wa mohoro. Kwa ihinda rĩrĩ kenerera wĩroreri wa tabarĩra iria cikũrũmĩrĩra itagwo Gichimu tumana wa gaki na nowe tũgũcoka nake. Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ. Ũkĩnjĩra njoe icoki rĩaku tondũ nĩ